mwega ona nie ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau ni ngatho muno kuri we ukoretwo ukinyitanira na ithuĩ o wakeri thaa 2:30 cia hwaini tukirehe ndereti teno na iria nyingi tukoretwo nacio thiini wa studio ona kana we uratwirora thiini wa View Sasa ona kana gutiga woni waku thiini wa page itu ya Facebook nio reke twaranirie. Ndereti tu ya muthenya wa umuthi tukwaria uhoro wa step mothers. Niki kiraheithia step mothers ngumo eno njuru tondu andu aria ingi mauga step mothers matikoragwo mariega no ru nitukwenda kumenya atiriri ni maundu mariku maragerera na niki gitumaga hagie na ngucanio gatagati ga ciana cia muci ucio na step mother uria mahetwo amarore na tugwika atia nigetha tuhote kuhonia relationship iyo na nigetha ciana citu ona kana manyina mao ari step mother kana ari nyina wao ari step mother wao atige kugerera moritu. Eo ni ndereti tu ya muthenya wa umuthi na thiini wa studio turi na Bishop Njiriri, turi na Victor Kenothia na turi na Ann wa Muratha ni mutarani na ageni aria twina thiini wa studio muriega. Reke twambiririe ndereti tu ya muthenya wa umuthi. Nyambiririe nawe wa Muratha ututaririe atiriri uhoro wa step mothers okagira ha thiini wa family tondu tari uguo guka step mothers ni kukoraga hi muciari ucio wa mutumia ni arakuire nyina ciana icio ni arakuire kana step mothers mokaga na njira iriku. Step mother na gikuyu tukuga ni mami mureri uri oreraga handu-ini ha mami wira waciarire ni undu wa itumi itiganite kana no tuciite na githungu misfortunes, divorce, gikuo, mirimo, mathina macio magatuma tuke niwe ukurera mwana handu-ini ha mundu uri ungi. Rugano ruria turi rwa step mother ni maita manini muno tutaraga karugano kega mahinda maingi twi step mothers na maritwa moru na rugo gicia tugithianga ndereti no ni tugugithi tukiroraga kana ni kuriega kana ni kuri oru to ni menyete ni kuriega na ni kuri oru. Victor Kenothia tutaririe atiriri niki kiraheithia step mothers aya ritwa riri riuru. Step mothers mathie mucii kundu ndimenyaga niki gitumaga makorwo na ngoro nditu ugakora ciana iria makora kuu matiraciyukia ta ciana ciao gwiciarira na ugakora magiciherithia okorwo ni amwona maticithomithagia aria angi guciheaga mawira kwa muhiano angikorwo we ena ciana oka nacio ukoraga ni aragayania hena njatukanoga ciana iria akora muci ucio na ciana ciake ugakora ni arenderera muno ciana ciake gukira ciana iria ci cia muci ucio. Bishop ni njui ni kwenda kuongera kaundu. Step mother no toguo twerwo no wa Muratha no toguo Victor twira ni mutumia uria woka no akora ciana ingi oke acirere na ti ciana iria we eciarire uguo tuwe biological mother wa ciana icio na mutumia ucio arikia guka ni twerwo itumi iria itumaga mutumia ucio oke ringi no ukorwo kwi ndigano na hihi no ukorwo ni gukua arakuire mamua wagikua aroka araingira kira gitumaga mathina maya maingire ni maingi muno tondu hihi mutumia arikia guka ni oka na ciana ciake otoguo uga na ruo kana ciana ciake agoka agekirira ciana ciake gukira ciana iria akora undu uria ungi ringi ni oka ni gukuringana akora ciana cihana atia ini akora ciana nguru miaka ithiangite ringi ni teenagers na ringi hihi arikia guka guku to ni ingira umenye ni atuika threat gwi ciana ici akora tondu wendo uria maraheagwo ni mamu wao wendo makona matiraona ningi thina uria ungi ukaga nyina angikorwo ni divorce aheirwo na ni marona nyina hari ari bado ni ikaraga ikagia maitho kuria akarora ciana uria irathie na ringi agokaga thogotha mutumia uyu ringi ni kuingatwo ingatirwo ni ikaraga agithogothaga mutumia uyu wahikio na ru mutumia agikorwo nake ari ona thina nake aga ugi to ringi mutumia no age ugi mutumia ni ara expect ati ciana ici imuyukie oro rimwe na mambiririe kumwita mami kana kagerie kuma force mamwita mami na ni maramenya tiwe nyina urio maciarite riu ciana ici nigikoragwo na thina muno riria mararora mutumia uyu ni ingira ni oka ni marona uyu ni mugeni maramutua ni mugeni woka na ingira kwao no hihi toguo Muratha ugire ni kuri amwe makoragwo mariega tondu hihi ringi muthuri uyu arahikirie mutumia utakora utagiaga ciana na ahikia mutumia ucio arikia guka ni okaga na no ayukie ciana ici na njira yagirire na nikio rimwe ni hendaga ona mutumia warikia kuhikio ona agia na time ya gwiko counseling nigetha amenye uria ekwambiriria
guikarania na ciana ici na hihi no ta miaka ta iri ni miega muno nigetha ambiririe kunyita raini wega na ambiririe gucikua wega na gucinyita ta ciana iria akora na ciegitio nake. Thengio muno Bishop. Njoka kuri ageni aria twina thiini wa studio. Ni maundu mariku muiguite iguru wa step mothers, maundu maria mareka na uria maraikarania na ciana icio, tondu hari o karugano wanaigua na hari o mundu ui. Niĩ ndarĩ victim tondu my father mahĩtania na mami na makĩ separate, tũgĩkorwo na ihinda iritũ mũno ta ciana. Reke njuge maũndũ marĩa twagĩrĩire marĩ maũndũ maritũ tondu ku accept mũirĩtu ũcio tondu arĩ almost wa rika rĩakwa, twarĩ na ihinda iritũ tondu okaga agatũcocera gwĩ baba na tũkahũrwo mũno, na o mũico twaumania na kũra gĩcagi tũgĩũka gwetha mami Nairobi kũrĩa orĩire. Reke njuge niĩ ũhoro wa step mothers ndingĩhota kwaria wega wao tondu nĩ marĩa ndagereire. Step mother okaga akĩmenyaga wega atĩ mũtumia ũrĩa ũrarĩ ho mbere nĩ araingatirwo, na kĩrĩa oka akora ciana cia mũciĩ ũcio acitecaga akĩmenyaga niĩ no njingatwo ta ũrĩa ũcio ũngĩ araingatirwo. Koguo kĩrĩa ekaga ahuragia na mwena wake agĩthondekaga ciana ciake nigetha arore kana nĩ ekuoya ũtonga ũcio, na nĩkĩo atakoragwo ena bata na arĩa akora, nĩ tondũ nĩamenyaga wega atĩ no athiĩ ta ũcio ũngĩ ũrĩa arathire. Koguo mũtũrĩre wake nĩ wa gũikara akĩhuragia na agĩkagĩra kĩrĩa ona mũhuko wake. Thengio muno. Na nĩ itũmi irĩkũ icio iratũma tiga rĩu ũguo atũtarĩria tondu nĩatũhingũrĩra ndereti njega muno, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ maratũma atĩ step mothers aya magakorwo me mean kũrĩ ciana iria mahetwo marore wa Mũratha? Undu mwe gweta nĩ ta ũcio wa nĩ arenda kũgeria kwĩhurĩria na gwake. Undu ũrĩa ũngĩ ũtũmaga mũtumia ũyũ oke na eyende, especially angĩkorwo nĩ oka na ciana, aingĩ nĩ magĩaga na kaũndũ kau ga gwĩciria ũhoro wa ũrĩa angĩbanga uthamaki wake nenehe na territory yake, agĩe na kamwĩkinyĩro keho nigetha ahote gwĩkinyĩra. No nĩ ndaigua ũritũ rĩu ngĩtarĩria ũhoro ũcio tondu tũrarĩihũra stadium gũcerekea step mother wa Victor. Ndĩreciria Victor nĩ egũtũhe the other side of a step mother ũrĩa we wamũrerire, tondu wakĩaugire kũmũcelebrate raihũra Mũrang'a ũrĩa wamũrerire handũ-inĩ ha nyina. Koguo nĩ kũrĩ acio makĩrĩega, no ũguo tũragweterwo ũhoro wa andũ acio makĩrĩ na mami ũcio tarenda kuona ciana. Mũtumia ũyũ nĩ ageragia gũtharia amwe acio me ngoro ĩyo njũru rĩ, nĩ endaga gũtharia history. Nĩngĩona nĩ gũkua mũtumia ũyũ akuire, no nĩ kũrĩ mũtumia wĩingĩraga kĩndũ kĩa mbere arenda gũtharia nĩ atĩ gũtiarĩ mũtumia ũngĩ gũkũ nĩ niĩ. Koguo ndendaga kũigua atĩ gwĩ ciana ciaciarĩtwo, ona nĩ ekwenda ciagage kuoneka in the picture. Angĩona nĩ aingĩraga agacurũria mbica ciothe ekĩre ciake, na ciana ici igũkũ na rĩngĩ nĩ nyina ũrakuire, ambe acurũrie ya nyina, acurũrie ciao, acurie yake na ya mũthuri, na ciana icio arokire nacio. Na arũme nao ndiũĩ harĩa makuagĩrwo hakiri nĩ atumia, akora nĩ nduti akauga nĩ ũrutire mathi na mbere na maica. Thengio muno wa Mũratha, na ngwĩciria hau nĩho tũkwamba gũtithĩria ndereti itũ nĩgetha twacoka tũigue rũgano rwa Victor Kĩnũthia, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenya atĩrĩrĩ tũkũhonia atĩa relationship ya step mothers tondu kũrĩ arĩa ega na wacio ega rĩ nĩ maũndũ ta marĩkũ makoragwo mekĩte. Rekei twambe tũthiĩ hanini tũkunde maĩ.